tondu gutiari na hindi ori akioho gicere gia shati ri ndiramuona uguo no tiga uyu now ha hena ngui eno hena andu ana omondo kenda kuguru wake nie ndi haha niwe ucio githie kumeikarira ndoguori nie na indo ndi muge hana ta ciamani wa Kenya professor ngioka na riri ture ngima ya nyenje makianjia kuga ngemi Mwamukiri magongona egeke Nweni ona nguga muroka na aroja acha mwana ucio ri mwana ucio kweli nweni ne mwana wa mamu wao ndona nota wakwa aikorwo ri withe ri ithe roja riu roja papa ithe ri tondu gutiari na hindi ori akioho gicere gia shati ri ndiramuona uguo no tiga uyu ithe akioho gicere gia shati ni tene gutiari ati ugure ndapi ona itionekaga tondu thiku ici gwe diaper thiku ici ni ndu diaper ni diaper riu hindi o kwari ndapi hindi wengiri ni gicere gia shati ni wana shati ria nguru itekiragwo ikarego yatinio gato box uguo iria ndaruku ngona ta ninge murengeti wathirire ugatinia atia ora bacuka morire gutiari weubekaga uguo ona cuka wokagira ona cuka kiri guta warehire tu cuka worire mutia komagira kiria maumite ku ona ni maki ni kwiyara akire kwireki ukire na cuka ongi tondu wa riri tene tutiarutaga nguo na kiwatho na kidagitari now professor dagitari ni wokire na maundu ati ugikoma ri ugakoma wi free empty handed ugakoma wi empty handed ngakiuria atiriri dagitari wauga mundu okome empty handed ri na mbune ugagwo na kuria njari na dagitari wauga mundu akome empty handed ati anga niguo video mianga yake anga wigwe ki hau no twengicanga na dagitari tondu buegi ugo kana gukeme ici kana mikora muhiukire wakuirira ithi in fact taruni ora buegi ugo kore athogono hingura murango uguo no wiciende mundu wa nduthi ndike kuingihia magoti aya ukomaga na magoti nginyagio muthi eni akire wethoru koma thoru gari majango to akihahukia utuku akoragwo gwake rumu yake nie ndi gwakwa majango ndakomaga rugito acha mutumia akomaga rugito kuringana na ugikuyu kuringana na ugikuyu no kuringana gwakwa hasari mundu akomaga gwake kwa grau vitu ni different kwa grau reke kuhoro wa grau kwa grau vitu ni different reke gwire ni meci wonaga ukora andu makihiuka uko mahiukitie migutho maringa ri matamburukitie uguo muthuri acainete na tai na karamu haha shati-ini na shati irahutia nginya iru na ndaiga na kirai kumwona wahitukite uguo to gwitwo Maina Baba waka mahuha mwezimi wa kura staiganire kwa grau mambo kwake ni different kwa grau no ukimuona ri ukimwona gwiciani kunduka muno but muthu kwa grau muthu ngiwetagwo bunde mwe muno wetagwo kabaka wake no eduka uguo muthuri murata acoka ekira kaburana kariri kaburana kaya korwo gathuri miaka ya thia ne ndeto igana ona kaya kana takara kuhatika hangingo-ini no hena gatai kaumirite hau kahana gathambutha o kanini gatai keho no gakai gatironeka wega kana tari gathambutha tondu gatai taina ugu kunyuruku ni kuhumbike no gaka gatura ngori ni kahumburie nakara ona no ri gwatiri kuringana na rangi wa tai kayo advertisaga mathambutha riu ke andu ariku ahiukite uguo na kabaka ahiukite uguo na gatha kare gake takange njirega kuheo ni baby top
he gathaa ngurire cia kure diaspora yona ndigwikira maita maingi gatikayo now kabako cio ndirakwira ri arongarete oguo ri na ni mheshimiwa lakini kwa grao kwa grao mambo ni different athuri matindukana mundu arugamite guku ona no ukigwa kinyagia muthuri etira wake ni ugitiri guku kinya ni ari finduki ni ari finduki uguo ona kuria ngima makagia andu ukaigwa maikete handu mahurukite uguo kwa athuri ni ona ngoragwo disavasit ni thigari ya matari ya thigara disavasit ena nginya funduki aha akarakara akaigira metha iguru akagambia tua mukora inyuothe akendia guoya mogaturia marumu ate mwoko iguru na mukamuthaitha muno akoya pinduki yake agacokia lakini kwa grao agethie gwake arika gotari akurira ni ndera we arika gotari akurira kwa grao arika gotari akurira we haha gikomba uyu etagwo Mwaura wa Ngunia niwe waragia gikomba muthuri ucio ni ari indo ciake muthenya endagia makunia 3,000 no hiuka gikomba akiuga kai mutawe wira na kainirwo na ini niki mutararia niki mutaranyua tukaigwa kigwetwo nyimbo-ini kai mutaranjigwa kuria kameme-ini lakini kwa grao ungithie gwake now nekesho kire wega twakiuranwo turanirwo riu ri a weekend ndirari oraudi oreri-ine no riu ndithiaga muno ma weekend ikara keretiga uthi muno uhoro wa rwimbo ri tigana na gathe wa Njeri marute wira mundu wina mwana wa kurora riu ugaikara ukarora mwana ugatiga ona mwana akamenya nyina kwa grao ni no uguo still uguo gathe wa Njeri na mani gathenge na kiambati marecerithia ati guka gukugeithia makwire kuria rwimbo ruriri matige guka ni go confuse mwana ndangimenya ithenu no anjie kurigwo riu amaroka ri na mundu gwitwo riri tau mani gathenge agacoka ukamsima twina rombo kuna agoka gaituka mwana okono ucio na gaituka ndi mwana no nginya akora gatutura hetukite uguo twathirwo emboko agahituka ucio Samido akora Samido hetukeire hau no Samido ni akuona uyu tithe thaithi ni kumwira mwana ni akuona atiriri uyu ndangikorwo e baba etonake mwana ni akirite wega na ni uru muno mwana ucio hituke akurite ageciria atiriri kana hei baba ni mungwethe okita kuhitukira gwaku mugwethe angihitokera gwaku mwana eciria atiri we ati mwana eciria baba one mugwethe ri no mwana ucio no akure na thina muingi muno mwana wa mugwethe ko taranyita no twari horo wake moini oyetagwo mugwethe kairetu ga 7 mukaigwa mundu ni araina rwimbo no wa muthike ukaigwa mundu ucio ni mano mugwethe ona kire mugwethe tukiara hokiraga muno rucine tora hokiraga muno rucine tike kwihoro ndatiga thuguno ipasi kuhana ati dad ni mugwethe ni ndauma hare ari ni ihenya ni undu wa mathaa ihenya kuma kuria thuguno imasi no na handu hare kenjeka ihenya no kuyuka ngehiukire kuyuka uguo ri kamundu gaka rabatiri mwene bushiri ino haha kambe era kambe kurigania na nduka haha butheri na kamukawa haha nyuaga ndubia rabatiri ni atherukagia thubu na aroka kutherukia rucine tene na no gathubu ne kega we no riu mahindi maria atherukagia ri atherukitie maita 16 mahindi o maria mamwe koguo na thubu wa rucine tugikunda ri no ri ungikunda mai mahiu matiraiguika ni mai mahiu mena cumbi 16 times matiraiguika ni acenjie nyara tucambithia thugunoi nyara tucambithia na hindi ugikombe kimwe ni mbia cigana gikombe kimwe ni 10 bob na ni mai ore ongiraria mai kana wanike mai riũa-inĩ to ihĩndĩ gĩtherũkirio rita rĩa 16 rĩ no twangekiuga hae thuru ta twahũra gĩkombe mahĩndĩ marĩa gũtherũkĩtie rĩ twamũra andũ gũtherũkia mahĩndĩ ma rita rĩngĩ gũtire thubu ũratũhe nĩ ũratũgia ciaigana mahĩndĩ mau rĩ ikĩria ngui tũgũtindĩka oya atitiko ũguo athiĩ harĩa kĩharo-inĩ
ngui nacio ri papa pagi kaka ngui ya John Cena ri ni ri muhahe gukira ici ingi uyu we beast riu ni ari ngui ni ari ngui no yari yake tene ni ta yari yake makiuma no tondu tuire kambi ndinauma gicagi riu yoreire kambi ikaraga center riu gwake ni inukaga kindu once a month ta mundu wa mucara muthenya muno wioneka gwake mucii ngui yoka kapu ni gukoroka ihindi ka handu ambe ithikirie tha ithiri yamire ihindi komera ihindi ri gwitwo ni ihindi ici ndiraigua nawe riu ni ndona andu makeria gwika ata kuikia guoko kanua maguthe ihindi ritirakinyirika kumihurutira uguo tondu ni regaragaria ihindi ritirauma kweria kumigutha haha ngongo papa nona kumigutha haha uri gutha haha mundu gutha erurukwa ni ndamera hati undu mureka ngui eno ri mungika uguo igukuha mwiroreire ndakwira ngui eno yendaga igakomio kindaya mutwe karora iguru ndekarora iguru igaikarirwo nda yaikarirwo ndari pressure igoka ambatete hitokire ha hotiro ha hotiro ire oka ambatete igoka kuimete ru na mumero ihindire karathuka na aria membere magi gukoro kwehera tondu ihindire mucomokere no ria ture nginya nyumba ndakwira riu nie ri ndakemera atiri ha atiri undu ungi nyita igui bas andu ana kindaya kumura ndo kuguru gwake ndeke nyitu terore to iguru ucio professor riu haha ri ona ndikomihia na moko professor in the area ndikuhinya na moko ndiko komete uguo haha ndamuga mukonyo-ini ri niho ngumiikarira wega mukonyo-ini tebegabia Now. Ha hena ngui. Eno. Hena andu ana. Omondo. Kenda. Kuguru wake. Ni ndi haha. Ni we ucio. Githie kumeikarira andu guori. Eno ganeti. Atiri undu ungi. Riu ni hinya papa. Ndakwira. Ni undu wa mathaa. Front page. Hutia. BBI ena tsunami ona godi thomete Raila kuga. Kamuharia gatatu. Ihenya ni undu wa andu akuhiukirwo. Alafu nona getha na geotikega. Nigetha wikoro. Thiko ici kwina tukunia. Kwina Jonadara. Kwina kuda ngutume. Kwina komerera kanini kega kuhiukirwo. No ni arageria kuga atiriri andu thiku ici maracukana muno ndakwira ugakorwo nginya kuria kwa wira-ini nginya kuria magikoragwo ici turacigwa na arume ni tukunia tu na Jonadara na komerera kwira nginya komerera kamuhari kakaigana kamuhari ka kindu 16 now hana takata rwa ndigutinda ngethie muno no hanini na ni weekend no muhaka umenye maundu mothe uria kurari weekend have gone hara handiketwo atiriri gicira gia kianda mwena wa Nyeri cash crop ya thiku ici ni manga maria megicira gia kianda kamwari gatundi karauga atiriri urona mwanake rucini gutire handu aranyua no araubuthuka kuma githaka-ini muriu agaitaga ruta na ni rucini hakarigwo ni ndu no marakinyua no horo ucio gwatuika tariu ha muraini wa 39 ni gukurorwo ndina gethoma ringi ndatigana na ngathiti back page mau mangi ni mekunjira kuura ndinahutia no ririkane Thugunoi Times ni imwe ni free yes etagwo wathie we atia Thugunoi Times kana Thugunoi Express from Thugunoi Passage mitha mugikuyu haria hothe wakatoliko na andu othe haria mari macanja muno ni rwimbo ruru wabarikiwe sana barikiweni sana mnaposikiliza kameme ni oi he mundu turakirwo riri githei gia kiria kia kuhuthira ruhuho kia guthiaga mutu oguko Thugunoi kugo kwina maendeleo geke kia hingari ari hario ri kwenda China maroka mwenda gwaka githei kia gitira huthira ndithuru kana thitima no huho tu
no turi twaraga mbembe riu ni mokite Saturday na wira ucio kianjiriria na tondu meguikaranga kuu ri kai mwe mbere atia twicaba tondu meguikaranga kuu ri ni mokite na kahi kao ni kimwana ni tegutuga ni mwanake tondu hindi araruiranire na yangi marona atiriri tondu twari na njugu ri ni rika ria mwanake wa Madura mararuaga undu umwe aya kiria China ni mekaga ati riu tona atiriri China ri tukirugira ici turi serious niguo ciumira cithie ona wake ni akorwo handu hariku agigiuka no riu irio cia cia China ri ici tukirugira na ikira muno na igikena makigraduate na magithii na miciru mere sawa sawa na mataro tukimahe wa China ri makiuria kana no tumuhe mataro atagwo twenkeng tugeria kumwe mata tutiranyita ukugeria kumwe mata twamuonagia na ciiko tukamwira taru tukamwira na ciiko ati tikuga tondu wi mugima tondu watuika muthuri uhurage baba wanyu riu tugathi tugakomonga baba wao tukamwira riu tukamuonia na ciiko ndakaguthe tikuga ati tondu wagimara ni wahikania ati no wajia riu no atuika kiria no atuika kamuonia na ciiko tukiruga riu tukimuther tukirehe mburi nyama cia mburi wei ndekwenda no mutwarainia tukirehe gaterere uguo kena riri kena ini ndundiro tukirehe ndundiro tukirehe giciri haya ndarahutia arenda ki nie na indo ndi muge hana ta ciamani wa Kenya professor ngioka na riri ture ngima ya nyenje makianjia kuga ngemi nowe Ngai we watoranĩirie njamba cia ita tulia mumbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.